Heshima kwa Ica ikuhĩ ũteti wa kaunti ya Nyandarua ũkoretwo ũhiũhĩtie ngwatĩro, atongoria matiganĩte magĩthiĩ na mbere na kwĩyarĩra nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maiyũkia itĩ cia ngathĩ itiganĩte. Mũmbunge mũtumia Faith Gĩtaũ onekete kũng'ethera ateti arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra kumana na mĩhang'o yake ya gũteithia andũ na irio gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra ingĩ, akiuga o mũndũ abatiĩ kuonia mũingĩ ũhoti wake. Anga nĩ ndehaga kamũcere matikĩrehe nyama. Ĩĩ, mũtimere acio marahũra atĩ nĩ ndĩrarehe mũcere rĩ, matirehe nyama, matirehe iria, matirehe matirehe atĩ na makamwĩra atĩ mũtigoke kũrĩa kamũcere, nĩkĩ maramũrehera wakwende. Gĩtaũ ũrĩa ekwaragia arĩ mwena wa Njabini hĩndĩ ya gũtuga andũ arĩa marĩ ana mawathe augĩte ndagwĩtĩkĩra kuma thirikari-inĩ na kwambia ũteti wa tene kuona aikari a Nyandarua nĩ manyoteire ũtungata kuma kũrĩ thirikari nene. Tũtirĩaga kanua, mũrĩaga kanua atĩ mũgoka mũkerwo nye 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 nyef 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 nyef, magacoka makaumĩria magathiĩ, ona matingĩmũtigĩra ona ciringi 10 na arĩ mũrĩaga tũnua. Nĩ merwo mami ako macho na ako masikio, na nĩ ndĩrathikĩrĩria na ngaigua. Mũmbunge ũyũ nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ ndũkathikĩrĩrie inegene rĩa atongoria matiganĩte arĩa makoretwo makĩhũra mũbango wa ũrigitani wa SHA, akiuga thengia wa moritũ matiganĩte thirikari nĩ ĩrageria kũũnyorokia. Mũgacoka mũkerwo mũtikeyandĩkithie SHA. Ndĩmũrie, nĩ mũrĩ muona thirikari ĩrwarĩte? Nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩrwaraga? No rwaraga. Werwo ndũkeyandĩkithie ũkaga-rĩ, nũ ũkũrĩa thĩna? Nĩ thirikari. Rekei ona ibuku rĩa Ngai rĩratwĩra tũhoe kĩ? Tũheo ũũgĩ. Atongoria angĩ nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe na njĩra ĩgwete. No mũhaka tũcenjie ũhoro wa people living with disability ũtige gũkoragwo nĩ event ya mũthenya ũmwe. We must mainstream the issues affecting the people living with disability. Ĩ atĩ mũtigagĩtagwo o Dithemba. Na niĩ ndimenyaga ta Nyandarua nĩguo atĩa gwathire atĩ ũhoro wa disability wathurwo wĩ mũthuri mũtumia waku nĩwe ũneaga na wabici yake ndĩkoragwo mbia. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Njabinĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.